Ndakugeithia muno mwiroreri wa mitambo ya nikio kiigaga. Ha marito makwa njitagwo Daniel Kamburi na guku mitambo-ini ya nikio kiigaga tugathagiriria Ngai. Tugaga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu na ndakoragwo hana mundu wa thi. Niki? Guthayo. Koranyitwo ni roho. Ndaigu. Ngai akurathime muno mwiroreri wa mitambo ya nikio kiigaga. We uthiaga channel-ini ya mitambo ya nikio kiigaga, ugatushare, ugaturaikira, ugatusubscribe, ugatuhinjira ngengere ya notification bell. Ngai witu akurathime muno. We uthiaga mitambo-ini ya nikio kiigaga, ugatwandikira thamaji hau thi, ugatwira ni turathie wega. Ngai witu akurathime. We wambanire na ithuku marira twajire na nginya ha tukinyite. Ngai witu akurathime. We urumagirira ageni ira tukaga nao. Aria tukotoine nao na aria tutoine nao, aria mari aguku na aria makoretwo magioka mari ageni. God bless you so much. Ngai witu agwike wega na njira nene muno. Na ota mutugo kana ota kawaida ni ngurehagira ageni a mithemba mingi muno, na ngwiraga guku mitambo ino ni Ngai wa miheanire. Na ino ndiheanagwo ni mundu, na guku gutire mihaka, guku ti kwa mundu. Aca guku ni gwitu ithuothe, na nikio tugaga kaingi muno ona ungikorwo wina undu ungienda ukakuaga haha, ukariria eroreri a mitambo ya nikio kiigaga uka ngiko ni kuhunjia, ni kuheana kirira, ni kuheana uhoro wa Mwathani Jesu na mana roho wake. Uka okorwo wi hau wina mathina maragutindika, bills cia thibitari, uka haha tukwaria na andu, ni tuteithanagia. Na Ngai witu ni agukurathima muno na njira nene. Na muthenya wa umuthi na siku ya leo nindacero ni mutumia murata wakwa muno mutungatiri Salome ni ajerera. Na Salome tutioine muno, aca turamenyanire hindi gioro riu miaka ta 15. Nigwenda Salome akugeithie, akwire maritwa make, actually ni mutungatiri, akugeithie, akwire maritwa make, arikia gukugeithia na akwire maritwa make, nie ni ngũkuonia hau hangi uria tugwika. Karibu sana my sister. Thank you. Wigwe muci na withambite au wachoka koira njuiri ani njui ti ya goro ni ya ngiri kindu 6. Andu na hethia tondu uma ku gukinya nuthu. Nyuma ku gukinya nuthu. We muthaka muno. Thank you. Na riri wa Ngai. Amen. Karibu sana. Thank you. Guko mitambo-ini ya nikio kiigaga. Geithia andu aya. Yes. Twiroragirwo thi ngima actually. Niguo. Na ni njui nduri mugeni na mitambo. Aca. Andu kirio mugeni industry-ini ino. Niguo. Na niwe wiho. Niguo. Mageithie. Wow, nindakweithia muno mwiroreri wa nikio kiigaga. Yes. Hama ni twajitagwo mutungatiri Salome. Yes. Kana Pastor Blessed Salome. Yes. Wa kanitha witagwo Oasis of Faith and Righteousness Prophetic Ministry. Mwena wa Ruiru. Yes. Na ni niĩ twina inyuĩ muthenya wa umuthi. Na ndacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kuhe kanya ga gukinya kundu guku. Ni niguo Salome. Na gaikorwo gikarire giti giki. Niguo. Nigetha tukiaranirie maundu meri matatu. So ni ngenete. Ati kanitha witagwo atia? Oasis of Faith. Oasis of Faith and Righteousness Prophetic Ndukwiruma rurimi Ministry. Gracious and whatever. Yes, ministry. Prophetic Ministry. Prophetic. Yes. Yes. Ministry. Ngai witu akurathime muno Salome. Amen. Uhoro uyu wonaga wa Ngai ri. Tikothi iria tuthiaga guthomera undereba yanga ubundi atito mwana arikia cukuru atwarwo makanika. Ona gutuika andu ingi ni matuite undu ucio ta mutugo. Niguo manane. Kana gutu ati ni biashara. Na ugakoraga thaici ti toria twakorire mami na baba makihunjiria ehia. Niguo. Urakora ehia riu nio marakobia mehia maria ithuĩ tureka ithuĩ atungatĩri. Niguo. Na nĩ ũrathikĩrĩria. Nyorire muthuri uragikama nyondo. We ucio ni athukia. Nyoranyita. Na no muthuri uragikenaga.
nake mutumia ucio nä rakĩiguire å rä a aragĩcaya ä tondå aragĩtihio rä u rä å gagĩkora atä rä rä point yuma atä rä rä hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa matetĩkĩtie marona maũndũ macio magĩthiĩ na mbere rĩ nginya ona ithuĩ tũgakorwo tũtaranĩirio handũ harĩkũ no ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno no ũhoro mwega wa mwathani Jesũ nĩ atĩ Ngai nĩ arĩ andũ ake ũrĩa nĩ mũthuri mũkũrũ ũreka ũguo na atumia arĩa mena amarika mau onake Ngai akarora akona atĩrĩrĩ ndĩna akwa ngwarahũra atumia ethĩ ta Salome na nĩkĩo wĩho Ngai akarahũra anake angĩ ethĩ athuri nĩgetha tondũ nĩetigĩirie na nĩ arenda arĩa andũ arĩa mendete kũigua ũhoro wa ma magĩe na andũ arĩa marĩmaheaga ũhoro ũguo Ngai witũ akũrathime mũno Ngai witũ agwĩke maũndũ mega Salome tumĩte nake kũndũ kũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa twekĩraga taritari hĩndĩ ĩrĩa warũgamaga harĩa ũgakoraga wanina mathaa matatũ nĩ gũtukire andũ othe nĩ mainũkire ndũrĩ bĩa njetereire ngari ĩgwe ikinyie twendi na kĩbaũ kĩu nĩ mũndũ ngũhoya na hĩndĩ ĩyo nĩ thaa ithatũ na thaa inya ũkona ndacomoka ka na ndĩna 40 ũkathi ũrĩa ũkũnjiguithia nĩgetha ũhe kĩbaũ na nikakwĩra rĩu gĩkĩ gĩbaũ nawe no tũrĩkanire nĩ ũkanjokeria rũciũ Ngai akĩrĩ mwĩhokeku Ngai nĩ mũthingu ndahana mũndũ atĩ nĩwe ũtũmaga mũndũ agĩe nginya na nguo cia magarũrĩra icio nĩ indo iria Ngai aheaga aici arogi oragani nguo cia kũrĩa irio cia kũrĩa na nĩ ithuĩ tũkinyĩte haha nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũka gwaku na nĩ ngoragwo ngĩetha mũno andũ arĩa twanatũra nao nĩgetha moke haha turute wĩra wa Ngai wa maũndũ marĩa aneka briefly na ihenya kidogo no toge gwĩka interview ya Salome yothe mũthenya wa ũmũthĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ rũgano rwa Salome nĩ ũmwe wa atumia arĩa magereire maũndũ maritũ maũndũ ma kĩeha maũndũ ma maithori na tondũ rĩngĩ no twage ihinda rĩu mũno nĩ ngwenda Salome atwĩre briefly kĩhumo gĩake kũrĩa umĩte ũguo tu wona atwĩra na tondũ nĩ mũtungatĩri atũhe ciugo 2-3 cia mwathani twarĩkie tũinũke hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩũka haha tũke twarie interview njega ya Salome Salome aciarĩirwo Salome aciarĩirwo kũrĩa mwena wa Gatũndũ North kũndũ gwĩtagwo Mĩiri ngakũrĩra kũu nginya kĩndũ mĩaka kĩnjugia ngĩkorwo nĩ ndaikarire kũu wega rĩ nĩ nginya kĩndũ mĩaka 8 gũkĩgĩa na gathĩna itangĩahotire gũikara mũciĩ so ngiuma koguo kuma hau rĩ niĩ kuma mĩaka 8 rĩ ndirĩ karũgano kangĩ kega ingĩheanaga kũu mĩaka 8 yes mĩaka 8 by the way ni kabuzi ndĩna mĩaka 8 ndarutaga wĩra wa nyũmba ta mũndũ mũgima no rĩu hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra wa nyũmba nĩgetha nyone gwa gũkoma na gĩa kũrĩa ti heo mbia na niĩ kũrĩa ndarutire ndarĩhirwo mũcara wa mbere ndarĩhagwo ciringi 300 wĩra wa nyũmba wararaga ũciohete na rĩthũ nĩ kũria itikore nĩ ciĩ nyingĩ na ũndũ ũrĩa warĩ ho onakorwo harĩ ona gathĩna rĩ nĩ ndendete mũciĩ witũ mũno kana ndendete my mom so mbeca iria ngĩrĩhwo ũguo ndakorwo mũciĩ nakorwo ndũkũhe rũtha rwa kũinũka njoke wĩra ngabuta wĩra so nĩ ndaruta wĩra kũndũ o mweri nĩgetha nyinũke ndware mbia iria nyone kana nĩ ngwĩhakanĩrĩra na kana nĩ ngwendeka ndacitwara tondũ warĩ mũthũre uru nika angĩkorwo nĩ kũgĩaga na kĩndũ no nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa hetũkĩire nyamo manjakĩte ngakinya harĩa nginyĩte angĩkorwo gwĩ kĩndũ njigua mũndũ akĩaria ũhoro wa rejection especially ya family ngaigua tha nditha mũno ndamenya kĩrĩa ndagereire tondũ wanamĩgerera yakwa kwaca yarĩ njũru makĩria nĩ ndagerera nĩ ndacafa rejection na nĩ ndokire kũmenya kana thutha nĩ ndamenyire korwo ndiagereire maũndũ marĩa ndagereire ndingĩrĩ harĩa ndĩ ũmũthĩ so maũndũ marĩa ndagereire nĩmo Ngai atwĩre ndaraca ya ũkinye hau maũndũ mau nĩ tamo mandahire ta ndigwo kiuga nĩ ngũrĩ kiugo kĩa Ngai hanini na kiugo kĩu nĩkĩo ngwaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ maũndũ Ngai atuaga ta mbũtũ magagũtaha
so ruo ruria ni ruo Ngai atuire mbuto ya kundaha nigetha nginye haria nginyite umuthi thini wa muturire tondu ona ko ni ndacabire rejection ona ko ni ndamenirwo gwiciria haria nginyite gwitu ri ni nie ndi mbere na we wari muthure uru ndari muthure we waumire kwanyu wina miaka 8 yes ni gutari kiugo iteragwo tondu agikorwo gwi kindu na no njire muciari wi ha urathie ndorera turi njui turoneka kunene umuthi uyu ni menyagirira muno ona mwana wakwa ngindakaria na njigwe ta ingitamuka kiugo ndi muciari ni ngeragi muno kiugo kiu gitikaume tondu tari maundu maria ni ndatamukagirwo tiga Ngai anduire ndungata yake ni nginyaga handu rimwe ngamba kwiriganirwo ndio ngamba kuririkana ciugo iria nderagwo ukona ta mangikurumirira tiga kunumirira ni tondu wa ciugo iria nderagwo nditu na njuru ri ngona ta ndi kindu kiu yani ile umeelewa ni mauhano uguo ngahana uguo ni hindi kabuzi ngwiciria ta hindi yo wanjui tu ndiaragi na andu wari mundu hindi ona ndingiahunji no hari na wonekaga wina ndari na gathina ndiona ndiri handu ngiikarire tondu ndonaga na guikara wi wiki ndatura njikaraga ndi wika ndature ndi wika ni tondu wa kuona ki ndonaga ndiagirire kwendwo nie nginya mundurume uria wanjuriri ndamuri ni wiciritie wega yani ndonaga ndiradeserve kwendwo yani tondu wonirio kumenwo kuma ukiambiriria ngimena we ukimena nginyarara na wacha reke ngwire undu ucio angikorwo kwi kindu mundu a fight mundu wothe ugerire rejection kindu giothe kindu kiria fightaga na kio for a very long time ni self reject na kwimena kuu ni kuo ndu uria wikaraga muno tari wahota kuma thini wa mundu kwimena tondu ona umuthi uyu rimwe ni ndoraga Ngai ni akindathimira na ndina cirika ndamarora uguo kona atiriri andu aya manyumite thutha ni kunyenda niwe makumite thutha ni maumite thutha ni kunyenda kai mataramenya who I am kama toi ndi wa kumenwo no nai ngacoka ngaririkana Ngai ni andutire kundu kuria Ngai ni andutire kimene-ini ona korwo andu itu no maremwo ni kunjitikira even today tiati tuko hamwe matingihota reke ngwire tondu matiri metikia riu niwe wi hau matingihota gwitikia na nie ona ndina Ngai ucio wothe ndinake ona ngirathaga uguo ndathaga ona ngiaragirio ni Ngai uguo njaragirio gwi kindu kiageire gitangiuma tau ni kabuzi ni nyaraire irio na ndamenire irio ni kuimagwo irio ndi munini by the way niki muranagia na irio ni thuire irio ndacimenire ni gutura nyimagwo tondu ni ndathiaga riria ndora wira wa nyumba uguo ndakora ni ndoraga nigetha nyinuke gwitu ni ndariragiria muno kwendwo na nie ni nyendete ciana ciakwa biu ni nyendete ciana ciakwa ni uria ndamenirwo matikana came kaundu kaigana uka maria ndagereire mekore haria nie ndekorire kwinyarara ni kabuzi ndainuka gwitu ni ndathiaga nduka kono ndiri kundu gwa guthi ndiri ku itura-ini ngihoya toro hana haria ndaruta we kibarua ku itura-ini ngainuka gwitu nigetha ndanageri kwihakanira na wothe nguta ndihakanirire no ndainukia mbia gukurugwo ciana iria ingi heo irio nie nyimwo na ni thukomire aya na ni thukomire thina wari ki we na mami I don't know and I love my mom ni nyendete mami itu no gwe kindu kiageire gitangiehera wari wakaigana I'm fifth born ndi wa gatano baba wanyu eho my dad ni arapasire 2019 uno wa mukorereire baba itu kwa sanyendete muno na ni andathimire muno ni andathimire na in fact baba itu andathima 2019 no muturire wakwa wacenjeirie ni andathimire muno na akirathima muthuri wakwa muno ona korwo ntocokire tugiseparate ni andathimire muthuri mwa separate na niki kana no tareke ngwire ndingihota gutariria no nie kenjuge tiriri nie Ngai ahete muthuri uria wiguaga ega ni muthuri wakwa ni mwega na ndingicambia muthuri wakwa na njugaga
ona ndikikara thĩ discuss ũru wake ona ũmwe tondũ ithuĩ gũtirĩ ũndũ twahĩtanirie gũtirĩ ũndũ tũngiuga tuoranirie no agĩthiĩ rĩ ndarĩ mũrwaru na nĩ njugaga ũũ mũthuri wakwa nĩ andigire ndĩ mũrwaru mũno na agĩthiĩ no maũndũ marĩa agereire nĩ ageretie gũkirĩrĩria meelewa nĩ ũndũ waku nĩ ũndũ wakwa na mũciĩ kana nĩ ũndũ wakwa na kwĩ maũndũ mathiaga na mbere kwao kũrĩa ciarĩirwo maũndũ nĩ maumanire thutha mũno tondũ twarucire my dad ngĩũka ngĩrirĩria mũno gũciara my dad ngĩoha nda ya my dad ndoha nda ya my dad nĩ ndarwarire mũno so mũthuri wakwa twĩrĩ anguaga ndiathiaga mũthuri wakwa nĩ atecekire mũno mĩeri ĩrĩa ndaikarire na ndeo nginya agĩkinya handũ rĩu agĩcaina ndutwo mwana ũrĩa ngĩrutwo mwana na wiki 31 mwana ũyũ agĩikara ICU ndĩ nyũmba mwana ya ICU so mũthuri ũyũ rĩ nĩ aumaga nyũmba thaa 9 cia ũtukũ ndirahota gũikara ndirahota atĩa mũthuri ũyũ nĩ okĩre angame oiria thaa 9 atengerie ndĩri atengerie ICU nĩ ũndũ wa mwana kũrĩa mwana akomete acoke nyũmba tũtirĩ na ũhoti wa kwandĩka mũirĩtu wa wĩra mũthuri wakwa nĩ atecekire mwana witũ pass twaikarire after 4 months mathai-inĩ rũu nake akipass tondũ mwana nĩ egũthiĩ mwana nĩ acoka nĩ akua mathai-inĩ rũu nake mathai-inĩ rũu nĩ pass mathai-inĩ rũu pass rĩ nĩ ndendete mũtumia ũcio mũno na nĩ twendaine biũ na mami-inĩ rũu koguo mũthuri ndarĩ arahona nĩ endete mwana ũyũ mũno twagĩte nake na bado nyina nĩ athiĩ mwana ndarĩ arahona arahir nĩ aracakaya mwana nĩ acoka mamu wao nĩ arwara na nĩ akua na niĩ rĩ mwana ũcio ndamwendete plus mathai-inĩ rũu tondũ na mathai-inĩ rũu akua arwara okire gwakwa niĩ ona ciugo iria njĩrire cia mũico nĩ ingiaga na mũthĩ ũyũ maũndũ marĩa atigĩte njĩra na akĩnjĩra ndĩmũroragĩre mũciĩ ona so mũthuri wakwa kuma gũthiĩ niĩ ona ndimũtua nĩ agereire maũndũ marĩ maritũ mũno he mũthuri wanjĩrire etagwo Ndiritu Waihũra njĩrire niĩ mũthuri wakwa ndĩmwĩnamiri tondũ kone niĩ ingĩumire tene njoe magũrũ nyumethi so mũthuri wakwa kuma gũthiĩ nĩ harĩa aremirwo nĩguo ũrĩa ũremagwo nĩ gũkua maũndũ mangĩ nĩ aremirwo koguo nĩ andigire ndĩ mũrwaru mũno depression ndĩrahonia kĩronda mwana nĩ athire mami nĩ ahurũka nĩ agerire maũndũ marĩ maritũ makuanĩte maritũ koguo rĩ nĩ harĩa mũndũ aremagwo nĩ gũcope ũndũ yani na situation ĩrĩa iho akiumagara athiĩ oneka nĩ gari nĩ ekũgĩa thayũ no actually mũthuri wakwa nĩ pastor no nena kanitha ndĩ mũrwaru ici nĩ ikuũ ciuma na thutha ĩno nĩ kanitha mauma nĩ thutha my dad mwana itũ na mathai-inĩ rũu so maũndũ marĩa nĩ akuire maũndũ marĩa in fact mũthuri ũcio atangĩumire athiĩ ngwĩciria nĩ angĩagũrũkire tondũ ũraigua ti ndĩikũrũkie stairs nĩ angue ti ndĩambatie nĩ angue yani ile harĩ hakwenji sacrifice hĩndĩ ĩyo ndonyu marauga atĩ arĩa rĩu mamu wanyu ũrĩa ũgũciarĩte niĩ mwana wa nyũkwa ngwĩciria amenyire mwana witũ nĩ akuire akuĩte na tũkamũthika thutha wa mĩeri tondũ gũtirĩ ũndũ njugaga niĩ njugaga kĩu nĩgĩo gĩkeno kĩao niĩ mũthuri wakwa akorwo na mathĩna maitũ wika ndũrĩ kaũndũ ũngĩrĩra tondũ nyina wa mũndũ nĩwe aca niĩ ndingĩmwĩra na nĩkĩ hihi nĩkĩ kĩonekire ho ndiũĩ tondũ rĩrĩ nĩ kwageririe gũtuĩrio gũkĩrema in fact ndakinyĩra handũ ngĩtĩkĩra mamu wanyu athomaga kũ kanitha actually bishop wa my mom nĩ mũrata wakwa mũno bishop wao na okay no nĩ mũrĩngĩ nĩ kũ-disclose maũndũ ti wega ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ mũtungatĩri Salome nginyagia hau tũkinyĩte rĩu thaa ici andũ aya wonaga gũkũ barabara rĩ o mũndũ nĩ arĩ maũndũ ma kwao
nĩ kũrĩ mũndũ ũkoraga rĩu ona wĩiguaga atĩ nĩ marũĩte na nyina bara mwĩrĩ makanyita atĩ niĩ ndahũrire mami reke ngwĩre ndaugire kwa nĩ iko nini wanyita kũrĩ mũndũ wĩiguaga atĩ nĩ ahũrire ithe kũrĩ mũndũ wĩ gũkũ barabara wĩiguaga atĩ ũgakoraga rĩngĩ mũirĩtu nĩ akometwo nake nĩ ithe nĩ ũranyita ũgakoraga rĩngĩ gũkũ barabara rĩngĩ mamu wanyu rĩ noko nĩ mahitanĩtie na mamawe yani warora andũ gũkũ barabara gũtirĩ mũndũ ũtarĩ maũndũ make binafsi marĩa mamũgiaga ĩyo kĩrigwo atĩ ũndũ ũyũ ũgathira atĩa ũndũ ũyũ waumĩrĩire kũ harĩ ũndũ ingĩkwĩra nĩ twaragia nawe mũno ũhoro wa maandĩko marĩa maugaga kĩgeranio kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ na mũndũ na mũratawe mohĩganagia gĩthithi na harĩ kaũndũ wangenia mũno nako kwĩ maũndũ tangĩhota kwanĩka tondũ ta rĩu githĩ ndũrĩ na ciana ciana icio citiagĩrĩirwo nĩ gũkũra ciũĩ atĩ he kaũndũ hena difference yaku na cũwe nĩ ũranyita Although nĩ moĩ mangĩmenyera ori o enyewe memenyere othoru atumia mekaga ũguo atumia matirĩ break na atumia matirĩ rika nĩguo atumia matirĩ rika kairĩtu karĩa wonaga ka mĩaka ĩrĩ na mũtumia wa mĩaka 200 othe nĩ rika rĩmwe na kĩrĩa gĩatũma njigue ũguo nĩ rĩrĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ mũtumia ta ũcio nĩ arakara kaiguĩra mwana inyuĩ mũhana nyũkwa ona mwana no aragimara nĩ akwenja kũrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma cũcũ anjĩre niĩ tũhana o mami nĩ mwana ũcio nĩ ekũgimara acoke agacemania na mũtingĩtũra mĩaka 10 mũtagacemania na mwana waku ũkĩrĩra ũrĩrĩtio nĩ mamu wanyu rĩu nĩ agimarire haya githĩ ndũrĩ na mũrũ wa nyũkwa na mwarĩ wa nyũkwa hatiaga ũmwe kũmũikaria thĩ mwĩrĩ mamu wanyu gũtirĩ hĩndĩ maiguanaga na cũcũ wanyu ona nĩ ekũmwĩra onawe biũ na kũu hana ũũ nĩ tondũ nĩ ũgũkora rĩngĩ ona mwarĩ wa nyũkwa mũtiraiguanĩra ta rĩu mĩciĩ thaa ici carume wĩtigĩka na ũrege ona korwo no tũgerie kũhaka mehia rangi haha mĩciĩ andũ aingĩ matiraranĩria ũrakora mũndũ nene ng'ima ta ithuĩ matumia mangĩ marĩa makũrũ atĩ mũtiaranagĩria na mũrĩ anyu no ũmwe ũgakoraga ciana ciaku citingĩarĩria tatawe kana mamawe nĩwanyita maũndũ macio ũgakoraga atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ nĩ ithuĩ tũrakũra tuonetie ciana ici na ona mũnyaka ũrĩa ngwĩciria ona mũnyaka ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ tondũ we wĩna kaũgĩ karĩa Ngai akũhete wĩna kaũgĩ nĩ tũikaraga thĩ nawe tũkaria ũhoro wa maũndũ ma kĩmũciĩ nĩ tondũ kwĩ maũndũ ũkoraga rĩu haha rĩu ti Ngai ti waho rĩu haha nĩ mũciĩ nĩ ithuĩ tũrore atĩrĩrĩ haha rĩ nĩkĩ kĩahĩngĩcanire na tondũ Ngai nĩ Ngai wa gwĩtire rĩ we ũrute wĩra wa Ngai rĩ bata no kwĩmenyerera mũtumia ũcio na njĩra nene mũno kũmwĩmenyerera ũrĩa mũndũ emenyagĩrĩra nyina we mwende ndũkamũmene wona ngiri nĩ njũĩ na njĩra nene wamenya nĩ mũkũhĩtania ũra na magũrũ ehera wĩ gũkũ Nairobi shughulika shughuli ciaku no athikĩrĩria we nĩ kuo wathiĩ no thondeka nĩ kũhĩtũka ũkũhĩtũkaga no nĩ kuo wathi nĩguo njikaga mami kũhana atĩa ũhoro niĩ rĩ thiĩte kũrĩa ndathi Kamunyaka twĩna ũndũ tũreka hau we rĩ indo ici rĩ shopping yake na ngiri ciake 3 kũngĩũka ũndũ hũrĩra you see mũndũ ũcio no ti atĩ ũthiĩ ũikare hau nĩ mũkũhĩtania itakũgĩa na time ya gũikara hau na tondũ Ngai nĩ akũhete kĩgongona rĩ nĩgetha ũrute wĩra wake rĩ ciana nĩ nyingĩ wĩ nacio cia kũrera na no nyende twambe tũcokerie Ngai ngatho officially haha mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga twĩre Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa ũguo agwĩkĩte nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩu nĩ ũndũ wa ciana icio Ngai akũhete icio nĩ ciana cia Ngai cia gũthaka atĩ na athuri hau atĩ mũthuri ũkage hau wa mĩaka 50 tani tũkage hau na mũtumia wakwa na ciana ciakwa tũikarage hau kuma thaa 2 tũkwĩroreire ũguo nĩ tarĩ gũtũroga watũrogire ithe ti Ngai ũcio nĩ ũhoro wa Ngai rũmĩtiga gũthaka kuna mũndũrũme atuĩte itua nĩ ahonoka na nĩ ariũkaga gwaku kanitha wambe wĩcirie wega mũno kana nĩ mũici na reke tũandĩreci kamera-inĩ kuna
mundurume ati kanitha gwaku kwina arume 300 no othe moka uthoma hau na riu ni athuri arĩa mahikanitie anake riu ni ta 400 anake oru arĩa mahonokete thutha ũcio riu tutitarĩte ihĩ moka mũikara haku ũguo hau atumia matirĩ oro atumia mahonokaga atirĩrĩ mũhunjia arũgame harĩa auge atĩrĩrĩ akĩambwo mũtharaba igũrũ agĩthecio na itimũ agĩkĩrwo ngũbia ya mĩigua akĩhũrwo iboko igua mũtumia auga woi ithuĩ tota Kariũki ũrĩa waku gũkorio nĩ ũkwenda kũhonoka nĩ ũyũ akariganĩrwo ndĩakũhe mwono andũ aya othe macokanĩrĩrio hamwe moka gwaku nyũmba-inĩ ya Ngai-rĩ ũkamahe ũhoro nĩ tondũ nĩ kwa mũro wa mũrĩtu ũguo icio nĩ ngatho cia mwanya na ngatho ici Ngai ndakanakũrandũrĩre twacicokia mĩtambo-inĩ twauga nĩ wega nĩ ũndũ wa ũguo Ngai agwĩkĩte na Ngai akũhe favor nene mũno na akũhe ũgĩ ũgĩ ũheanagwo nĩ Ngai aheanaga ũgĩ na ũtaũku na ũmenyo indo icio ithatũ nĩcio mũndũ abataraga nĩ tũraria ũhoro wa Salome wega kahora tondũ Salome nĩ arĩ karũgano na ndagora nĩ karũgano no ngĩona karũgano karamakia niĩ na ndingĩenda gũtuĩke nĩ ndamũcingithia oka aria no nĩ kũrĩ ihinda rĩkinyaga mũndũ agakĩaria nĩ kuka kwaria nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ ndaumire atĩ harĩa mĩaka-inĩ 8 na mũthĩ maraigua ngĩtwo ndungata ya Ngai na kĩgongona haha nĩ ndoka ndatiganĩrio ndĩ mũrwaru wathiĩ atĩ tigũkua ndakua na ndĩrũgamia ndacoka kwĩrũgamia andũ tarĩu andũ no mekwĩyũria atĩrĩrĩ arĩa hihi matakĩũĩ rũgano rwakwa gwathire atĩa nonyita no nĩ gũkenera Ngai ũrĩa ũndeithĩtie gũtaũkwo thutha ũyũ ngahota nginya kuohera mũthuri ũcio wakwa ngahota kuohera andũ aitũ ngona atĩrĩrĩ korwo matiangereire maũndũ-inĩ maya mangereire ndingĩkinyĩte haha nginyĩte ũmũthĩ nĩ kũrĩ handũ Ngai akweheragia agatũma ũrire ũgekorwo ũgĩteng'erera kũndũ nduma-inĩ na rĩngĩ ũgakinya ũkanoga no mwĩnake tu na kĩrĩa kĩngenagia kĩa Ngai ndaugaga tũtikũgerera tau ndaugaga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũgerera maĩ-inĩ ma mũihũro kana mwaki-inĩ-rĩ nĩ ndĩkũrutaga augaga atĩa nĩ ndĩkoragwo hamwe nawe koguo kũgerera nĩ kwama kũgerera nĩ kawaida ni akĩrĩ kawaida agacoka akauga maũndũ mothe mega na moru thĩinĩ wa 1 Peter makoraga andũ othe ũndũ ũmwe andũ arĩa athingu na andũ arĩa aganu koguo thingu wakwa ndũngĩgiria ngerere kũrũgama gwakwa na gĩgũtingĩgiria ngerere no tofauti yakwa na mũndũ ũrĩa mwaganu niĩ Ngai nĩ aheaga njĩra ya riumĩrĩra o mũndũ ũrĩa arĩ o kũrĩa akĩgeria gwetha njĩra kumĩra atĩa agathĩnĩka mũno no niĩ nĩnjigire atĩa nĩ nyumĩrire tondũ niĩ thire na Ngai ugite ndikoragwo hamwe nawe na wega nĩ atĩrĩrĩ ndarauga rĩrĩa ũgũikara mwaki-inĩ arauga rĩrĩa ũgũtuĩkanĩria so nĩ kũhĩtũkĩra nĩ harĩ tofauti ya gũikara waikara nĩ ũkũhĩtũkĩra arauga kũhĩtũkĩra kũ nĩ ũgũtuĩkanĩria na rĩrĩa mwĩnake wĩ mwaki-inĩ aninaga mwaki ũcio hinya wake rĩrĩa gĩciranaga mwĩ maĩ-inĩ aninaga hinya ũrĩa ũraganaga wĩ thĩinĩ wa maĩ gũkũhindĩkania akanina maĩ macio hinya akamatunya wathani ũcio rĩu andũ marĩ wagerera mwaki-inĩ no ndũnahĩa hau Ngai nĩ atunyire mwaki kĩrĩa gĩcinanaga thĩinĩ wa mwaki kĩrĩa thĩinĩ wa mwaki kĩu gĩtũmaga mũndũ igue nĩ ahĩa Ngai nĩ agĩtunyire ona maandĩko macio nĩ maugaga atĩ ona hingo ya mĩnyamaro nĩguo nĩ ndĩrĩkũhatũraga ũguo ti atĩ ndũrĩ mĩnyamaro-inĩ ndakũmagĩrĩria ndũkũgerera ora he maandĩko Daudi augaga atĩrĩrĩ atĩ kwĩ hĩndĩ ndanagwetha na mbere na ndikuone ndacoka na thutha wakwa ngakora wĩrĩga hau mĩaka ta ĩyo ndĩranyita he handũ harĩa ndagwetha ũrĩa kũrĩa ũrarutĩra wĩra ngakwaga rĩu harĩa hangenagia mũno nĩ harĩa yugaga atĩrĩrĩ handũ karekage njikarage mũno itarĩ ndĩrakuona ndĩranyita he maandĩko maugaga thĩinĩ wa Isaia atĩ mathaai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka kwĩ hĩndĩ agaga actually juzi nĩ ndahunjĩria andũ ũguo ngĩmera atĩrĩrĩ ti hĩndĩ ciothe no andũ maugaga atĩa Ngai akoragwo na niĩ hĩndĩ ciothe ti hĩndĩ ciothe macio nĩ maheni Ngai ndakona nawe hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mũndũ busy ndakona Ngai ndonekaga hĩndĩ ciothe na ndakoragwo nawe hĩndĩ ciothe
nikio kwiraga ta matha riria ungioneka na nä kå må matha nä nä atä a twambe tugerie kå matha nä atä rä rä kuharĩrĩra he mandĩko maugaga atĩrĩrĩ ndĩracaria ũgĩ ũrĩa betha ĩcaragio naguo ũtaũku ngaũmatha na kĩo nĩgetha hote gwĩtigĩra Jehova ũrĩa gũtariĩ nayo mĩthiĩre ya ũgima ĩtũre ĩngo yakwa ũcio ũmenye rĩu ũracaria ũgĩ ta ũrĩa betha ĩcaragio no ũmenye betha ũkũmĩona gũkũ nĩ ũthiĩ na gũkũ kũndũ kũnene mũno ona ũgakuo ũtathiĩte kũndũ mũrahĩngĩcana na nyoka nĩwanyita rĩu angĩkorwo betha ĩracaria ũguo rĩ ĩ Ngai ũngĩkatuĩka nĩwamuona he ciugo wario wauga atĩrĩrĩ atĩ andũ ega na ũru othe mageragĩra ũndũ ũmwe mandĩko macio maugaga atĩrĩrĩ andũ matitũraga ona marĩ na igweta mahana ta nyamũ o ũrĩa ikuaga thĩinĩ wa thaburi atĩ ĩyo nĩyo njĩra ya irimũ cia mwĩgano na marũmĩrĩri nĩmo magathagĩrĩria hau kĩanda haugaga atĩrĩrĩ makuanagĩrwo hamwe na mahana ta gĩcaũ kĩa mũgoma nĩ ũranyita nĩguo mandĩko maya maugaga to be sincere ũhoro tũraria nĩ ũndũ wa harĩa Ngai arutĩte Salome na haha amũkinyĩtie na nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa atĩ tigagai gwakanwo ngoro nĩ ũndũ wa andũ acio aganu atĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa aganu no magacagĩra atĩ nginya ciana ciao no ũgĩthoma thĩinĩ wa Ayubu yugaga atĩrĩrĩ atĩ tondũ nao naguo mũthenya wao wakinya wa kũharũrũka hau nĩho hanjakaga nĩwona ũrĩa ũngĩrekia gabairũ gaka ũguo nĩguo thegere icio iharũrũkaga atĩ maharũrũkaga tondũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai arehaga wega na ũru na gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha ũguo arabu andũ mamenyage atĩrĩrĩ nĩwona Ngai ambagĩrĩria na thĩ akwambagia na thĩ agathiĩ akwambatĩtie na mwambata na Ngai ndũgũaga no mwena ũyũ ũngĩ rĩ Shaitani akwambagia na igũrũ agũkinyia thĩ ndũkambata rĩngĩ nĩwanyita agũikũrũkia wakinya thĩ ndũkambata rĩu mũhĩtũkanagĩra njĩra wĩ ũkĩambata rĩu andũ aya mateng'erio mahenererio nĩ mũcukani na wega ũyũ mambĩtio na igũrũ rĩu we makorora mona wĩ mũkĩgu mũno mona atoteciragia no matiramenya ũratwarwo nĩ Ngai ikinya wa ikinya ikinya wa ikinya ndũrĩ handũ warũgĩrĩire ũrathiĩ ũgimarĩtio nĩ Ngai nĩgetha waneo igai rĩaku rĩ ndũkananange no arĩa mambĩtio harĩa rĩu mambagia gũikũrũka thĩ rĩu nĩho mũndũ mũthingu na mwaganu mahĩtũkanagĩra rĩu we wĩ harĩa thĩ wonaga mũndũ ũrĩa mwaganu kũrĩa igũrũ arirũkire acangararire maũndũ make magĩrire ahanda mbembe ciake igũciarana ciaku no kũhuhĩrĩria ũngĩkanoria mũgũnda kũhuhĩrĩria ndutu theri rwanyita no oirwo aigwo ha nigetha we uhenererio kana we wa Ngai uturithio ngoro na wambikuona mundu uyu niguo gutuika no mutumia ũrĩa mũrogi mũno itura na itirana ri mũgũnda wake mbembe ahandĩra ciana ithatũ ciana ciake ithomire no cirona mawĩra nacio no reke ngũire mũcemanagĩria njĩra ũgĩka atĩa kĩrĩa Ngai witũ ekaga nĩ atũtwaraga kahora mũno ta nyũmba ya ihiga nyũmba ya ihiga na ya mbaũ itiakaga ũndũ ũmwe nyũmba ya ihiga na ya mabati itiakaga ũndũ ũmwe nyũmba ya ihiga nĩ thiaga kahora mũno tondũ wĩ thikũ iria ĩtarage ĩgaitĩrĩrio maĩ yambe ikare thikũ 21 ya mabati rĩrĩ kĩrĩa na waingĩra no nyũmba icio ciarĩ rũhuho ruoka rĩa ihiga he andũ ĩngĩthiĩ ona kamwaki kangĩũka nĩguo ĩgũtigwo ĩrũgamĩte atĩa rĩu ũguo nĩguo mũndũ mũthingu na mwaganu mũkoragwo mũhana ũguo nĩguo batiĩ gũkorwo gĩtaũkwo atĩ ũrĩa mwaganu ambirio na igũrũ aharũrũkĩtio na Shaitani egũkinyia harĩa thĩ agũtigagĩra hau mũrĩkanagĩri hau ona ũtinde ũkĩrĩra ũgĩtana ndangĩkũigua nĩigua no Ngai agũtwaraga step by step atĩ kĩrĩa ũtakenereire kambuzu wĩ mũnini ciana ciaku no igakenerera tondũ Ngai nĩegũkorwo eka atĩa we ũgĩciara mwana waku nĩguo gũkora Ngai ambĩtie gũgũkinya harĩa kũgacĩra-inĩ koguo we warerirwo na thĩna tondũ Ngai nĩegũtwara step by step no mwana waku nĩakora Ngai nĩegũkinyia rĩu harĩa ho koguo mwana waku ndekũrĩa thĩna
riu hari uria nake wake mathoma marikia ri makiambia kunywa njohi ri marugamagio mawira ri na maundu matiganite ri waku nake niguo arona wira wa we muthingu we wakurire na ruo na thina na kigiriko we wathekagirirwo maisha maku haria mambia kwagirira ri maya niguo mambia wikatia guthiririkira koguo andu ni matigage kwiyuria na Jeremia ni uriri Ngai ona Jeremia ni no ndungata cia tene ni ciarigagwo na makagia na ruo ngoro niki andu aria aganu no kugacira magacagira no gutherema matheremaga ai no andu aria thiku no wigathia no kuhinyirika anyita no riu kwambagio atia tukorwo tugaruranirie uguo koguo ndukana make ni kuona mundu riu wi muhoi wi mwitikia wi imite maundu maingi no muiritu ucio urona mwaganu muno ma Kai ateagwo ni githuri giki oetwo ni giki sina mbeca aturaga arurite ndakwira aturaga arutite mugacamanirie nje nikuo mukahitukanira ona riu ona ucoka gucemania nake thutha wa miaka 10 ukariuka gwathiria ati kanive nawe wathakarire riu ni waronera Ngai waku tondu ni wakiririirie tondu ni wakiririirie kurugwo kiri andu maregagwo ni gukiririria Ngai ni akuharagiriria muno na ginya thini wa ministry ora twe thini wa ministry na ni ungenirie rira tukwaragia ni tondu wa maundu maria in fact na andu matikanyarare Ngai kana manyarare anabii kana manyarare deliverance kana manyarare ndungata cia Ngai ni undu wa kiria wa mitugo ire ni undu wa ngi imwe mandiko maugaga ithukagia maguta ma mumi mathondeki niguo tutikanyarare ithuothe ni undu wa maundu ta mariko maundu ta macio ginya thini wa ministry no na mundu urihire thogora wa ministry na thini wa ministry gukoragwo na imera citagwo imera 7 seasons of the man Ngai akahuthira ti uria Ngai arahuthira 7 seasons of the man that God is going to use yes mundu uria imera 7 cia mundu uria Ngai akahuthira utangikorwo ugereire imera ici ciothe 7 no ugaconorithia kigongona no ungikorwo cigereire mundu akona guoya tariu ni ndiuragia Ngai ingiona okay ni ndauga atiriri tukoragwo anda prophetic so guto ni tutungataga riria nguona ndatungata mundu kana ndarathira mundu Ngai ahingia ri ni ngenaga no ngena Ngai atiri undu ria ndakuhoya ndeithia kwagwo muno riria ngiona ndareherwo mundu murwaru ri Ngai amuhonia ri ni njiraga Ngai ndeithia muno kwagwo ho Ngai eke atia Ngai we wonekane tondu haria thina ukagira ni riria Ngai eka maundu ta maya ukambiriria kuona ni uria ndandu na gukunja mamenye muno we yani magutambure muno maundu ta mau urona ri nginya ugikondu tocio to ni muru muno ri ni urenda kuoywo bisha video na thie na nja andu magutambure muno ndu uri ureka na korwa andu mamenya ni kaba tungimenya wira wohonio gukira wa hindi yo gutuonia mundu gukira nguoni mundu ucio murwaru akirehwo kuri ni ri kaba nguhe wira wa Ngai amuhonetie nwanyita mundu uria ugereirio ni Ngai mera-ini iria 7 ndukihota gwika undu tocio tondu Ngai akoragwo aguthecete agagutheca agaguicuhia in fact mundu wa Ngai aguicuhagia tondu ni gicicio ni gicicio nigetha gituike gicicio ambiririe kuiona ni guthondekwo githondekagwo Ngai aguikagia mwaki-ini akuruta erora thiini waku akwaga agagucokia riu he handu mundu Ngai akinyanagia na mundu agaguikia agagutiga mwaki-ini ukirege gutuika kiria Ngai arenda na riu mundu uria umiriirie guikio na guikara mwaki-ini na guikara riko na gucinwo wega ri kwi maundu itangihota gwika ona ingigeria kwi maundu itangihota gwika na agikorwo kwi thiini wa imera ici 7 Ngai agerageria mundu ri ni gukorwo na imera 3 ikoragwo ciruo muno na kia muico nikio gicama muno no niho andu ingi pio magwagira akona kimera gia kunyararwo kimera gia accusations kuigirirwo igenyo yani maundu matari hoi maundu maria matari ho ukeragwo ureka ni urahoya ngoma ni urahoya mihiana no ni uratharania ni ureka accusations kuigirirwo igenyo kimera gia kumenwo gia kuigirirwo igenyo na gia thina
Ngai ni amikaga sure ni waga mbeca waingira thini wa ministry tondu kiria imera ithatu ri agwikaga winja utari uraingira thini wa ministry waingira thini wa ministry ri imera inya wikaga atia Ngai akurugagira wiku thini riu kimera hari andu ingi moragira ri ni kiaga giki gia gukirirwo ukaremwo ni gukiririria giki kingi gia kumenwo nuko kumenwo gucambio kuigereria nyo gwika atia kiria andu ingi maremagwo ni kumiriria ri ni giakinya gia thina hau ni hondu mambagiri kugia na bituko iria tondu ni renda gwetha ki mbeca ni wambiririe riu kwenda riu kwihangira riu Ngai ni atigire gukuhangira riu ndenda kwihangira tondu riu Ngai ndarahangira riu ndiho bituko cikaga atia mundu ucio ni arenda video yoyo ngumwethi ni maundu maria areka nigetha andu mamwethe gukira Ngai agwethi kana Ngai ahuthira njira tondu ni njira ciake cia gutuma andu magwetha riu haria wakorwo ti Ngai wi nake ndanaingira nawe thini wa undu uria ri niho kiundu giki giuka gigatuika giconoko toria kiundu giki giatuika giconoko handu andu magikenere giatuika giconoko niki tondu Ngai ndari ho ni aumite no korwo Ngai arari hamwe na mundu uyu ri ni gukenera tungirakenerera na andu kumwetha ni ndenda deliverance ni ndenda kuhorwo actually mundu wothe ni abataraga deliverance na ni tubataraga kuhorwo no riu kiundu kiria handu ha andu mende uguo areka ri andu ni kumena makimena tondu ni maga Ngai thini wa undu uria Ngai akeherera no na kimera kia muico gikorwo gikia promotion Ngai agakuhe promotion na riu promotion niyo andu ingi fiu maremagwo no na riu yakinya level ya promotion andu maremagirwo haria riu ni hau niho ngakinya handu taru tondu kurio andu mekunyona aria Ngai ekire maundu maya kabuzi ni nyonete Ngai akihonia andu o thuru nie ngerire maundu macio mothe kona mundu ni okana cancer ni okana Ngai ni amuhonia hakinya hau ri riu ngakorwo ni nie ti Ngai ringi riu ni ndirenda andu othe mamenye riu nginyona na makamera kanitha TikTok kuguothe ni ndirenda andu meke atia kiu nikio kimera riu kia promotion kiria Ngai akinyagia mundu riu ukoragwo we ni we urauga we woya guko na iguru uguo cancer kahona we woya guko na iguru uguo aguruki makahona we woya guko na iguru uguo andu magamba ikwigaragaria ku ona ti kumahuti ona ndire ndona uguo atia ngani ndirabatanga kuhakana mahutanga ki we guko na iguru uguo Ngai agaria akambi kuohora andu na hinya wake hinya wa Ngai ukaharuruka hau niho promotion yukagira na andu ingi biho niho moranagirwo na Ngai to kimera kia muganja iko gi promotion andu ingi pio moranirwo na Ngai hau ukeheria riu Ngai na ukeheria Ngai ugatigwo we na ke Ngai agetikira kwehera riu niho giconoko girokira wanyita no korwo andu mahota gutaukwo Ngai no ria Ngai uyu endaga na mutaratara wa Ngai ona ndungigakinya kuria kai niki kiratuma ndi ndungata ya Ngai ngerere maundu maritu niki kiratuma ndi muhoi na niguo ndi muhoi na niguo ndi muthigo na niguo ndi muthaithi Ngai niki kiratuma ngerere maundu maritu nona ungikinya gutaukwo Ngai gutiri handu wonaga undu munene yani wonaga Ngai maundu-ini mothe ukoragwo ukimenya twina Ngai yes undu ni wakinya taru ni ingiyona thini wa kiundu ni menyaga riu haha ni hindi Ngai muingi no uguo rauga jetha riria unginyona njamba ikumwetha hindi iyo tondu ni menyaga he's allowed yes nuna kiundu giki andituhiro Ngai ha taru ni turakite kanitha uragia na ngucanio muno turamomora kanitha no na hindi iyo ndamenyire ni hindi Ngai enani ngiambiriri kumwetha gukira uria ndiramwethaga mbere iyo hindi iyo uragerera kiundu kiu kiritu muno no ngigakinya kumenya hindi iyo niguo ndina Ngai ri ni ukoragwo thite matina aiganona na ni hakohe haritu gutoko riu hindi iyo niguo andu moraga handu kuhiriri Ngai ri ni kuragura gukarahiriria Ngai yes icio ni ciugo cia bata muno tondu ni wega kumenya mundu na ine ririku ni tukwaritie uhoro wa ni wega kwambagiriria haria thi wathoma baby class PP1 PP2 natharĩ 1 2 na nginya roho-ini kuhana uguo no gukuhana tiga kurugirira tondu reke ngwire warugirira no ugacoka haria thi reke ngwire kabuzi nona shaitani akuhura kuringana na level ĩrĩa uri obvious na demons ciruaga nawe cioka ri
Ndeta bishop na ndĩ pastor cikũhũra ndĩ bishop na ndaimono iria cioka kũhũra ndĩ bishop ndingĩtiria angĩkorwo ndĩ pastor. Very true. Angĩkorwo ndĩ pastor nĩho koraga mũndũ ihũrwo nĩ ũgũrũki na matũhũhũ. Rĩu andũ nĩ merũgirie atĩ mũndũ ũcio gũthiĩ ũmũrie tũreita bishop wamũrirwo nũ wamũrirwo rĩ warugire level ya mũinjilisti ũgĩkinya pastor ũgĩkinya reverend ũgĩkinya ona ndoĩ mũndũ ũcio aracomokire na kũrĩa uma arokambĩtie kwĩta bishop. Rĩu tondũ ndĩ founder wa Oasis rĩu nyambĩrĩrie kwĩta bishop nĩ risk ngoma nona nginya andũ aya ona ndũrĩ na kĩgongono na ndũrĩ na kũ no nĩ wĩigĩrĩire karĩtwa pastor tĩtagwo pastor fulani nĩ ũkũhũrwo tondũ ona ndũrĩ na kanitha na pastor rĩ akoragwo na kanitha. So Satan hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahũrwo ndĩ pastor rĩ at least ndĩna andũ angĩ megũkũ merungu rwakwa tũraga mĩguĩ ĩmwe nĩ kũrĩ yo ĩrathiĩ nĩguo nĩ rĩu bara ĩno yo mĩguĩ ĩno yothe nĩ ndathĩrĩrio ndĩ wika na ma nĩ ngwĩtiria ndũngĩtiria weĩta ũrĩa ũtarĩ nĩkĩ ndwĩte mũinjilisti nĩ ũgũthira nĩ ũgũthira thiĩ ĩtĩkĩra gũthiĩ step by step tondũ nginya thĩinĩ wa roho spiritually nĩ kũrĩ irathi o ũguo ũrauga nĩ kũrĩ baby class nĩ kũrĩ class 1 nĩ kũrĩ na no must tiga ũguo andũ mauga no must ta rĩu rĩrĩa ngenda gũthiĩ kĩrathi kĩa reverend no must ngathiĩ kwĩ bishop fulani akĩrĩ o nginya anjikĩrie kĩ office yes tondũ Saitani andiraga na office aruaga na office ndenda kũmenya ndũrĩ wa ordainwo ndenda kũmenya no wĩigũ ndenda kũmenya wakire hau atia ekorwa nawe wĩwe ũguo we wĩte reverend ekorwa nawe wĩ reverend ekorwa nawe wĩ apostle ekorwa nawe wĩ bishop ũguo wĩta ahũranaga na office icio nĩ ciugo cia bata mũno mũtungatĩri Salome na ũhoro wa Ngai mũno ũngenagia tondũ he maandĩko maugaga atĩrĩrĩ ruta mwana ũmũmenyerie rĩrĩa mũnini njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũmera atĩ na ndakaumayo na ndakamĩtiga na ndagatigana na kĩrĩra kĩega kĩrĩa we wamũrutire. Ta rĩu rĩ kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa maarĩ niĩ korwo ndiaciarirwo ũhoro-inĩ ũyũ mwega rĩ niĩ mwenyewe binafsi Kambũri ndingĩkoragwo ndĩ muoyo. That's given obvious. No rĩu rĩ ona njiarirwo ũhoro-inĩ ũyũ mwega wa Mwathani Jesũ ona nduĩkĩte mũndũ mũũru na ngacamba mũno ona thaa ici kũrĩ andũ angĩ tũcemanagia nao ũrakoragia no ũtũraga imagine mũndũ agĩkũria ũrĩ okuo tondũ oĩ we nĩ wakuire kana ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ muo. Nĩ kũrĩ mũndũ mũcemanagia nake akarigwo mũndũ ndakonjera aya mũndũ ndathuaga nĩ tondũ respect kono warathirwo kana ũkĩhũrwo nĩ mũingĩ gĩbiriti gĩkĩaga nĩ tondũ kono nĩkĩonekire no gũcinwo gĩagĩcinirwo. Rĩu rĩ ngauga atĩrĩrĩ tiga nĩ ũhoro ũyũ mwega na njĩra ĩno njega twanyitithirio nĩ aciari aitũ wagimara nĩ ũcokaga kũmenya na nĩ ndĩrehia nĩ ndĩreka ũru rĩu njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩka ũũ no na njoke ngwĩre kaũndũ kangĩ ta rĩu kwĩna mũndũ meho mathomaga magathoma magathiĩ university magathiĩ rũraya hĩndĩ ĩyo kĩrereirwo PCA kana gathoreki kana gĩthomo-inĩ gĩa kũrinwo no rĩtwo nĩ gĩathoma gĩeka PhD gĩathiĩ thĩ ciothe thĩinĩ wa thĩ gĩatuĩka atheist tĩ gũtikoragwo Ngai no ndenda gũkũra atĩrĩrĩ Salome no no ũhoro wa Ngai ndũkoragwo wĩ tafadhali mũndũ ũcio ihinda rĩake rĩakinya rĩa gũkua Ngai atigagĩrĩra amekiri na ulimi yake oragia augaga eko Ngai akambia gwetha Ngai rĩu hĩndĩ ĩrĩa atangĩoneka hoerai nĩgĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai na hĩndĩ ĩyo rĩrĩa kĩarĩ na hinya gĩgĩthomo kĩaugire gũtirĩ Ngai maandĩko matheru ma Ngai maugaga kĩrimũ no kĩo kiugaga gũtirĩ Ngai ũranyita nona wĩra ũyũ turutaga tondu haha ni hokaga atungatĩri aingĩ mũno na ni angorwo gwĩ kĩndũ nyendete nĩ rĩrĩa gĩtĩ kĩu kĩraikarĩra mũhunjia nĩguo ona korwo ahunjia othe nginya arĩa maramenya nĩ magatuĩka ahunjia rũciũ moke mamenyere haha kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa tondũ kũngĩtuĩka ũgũikarĩra hau mũndũ wĩ haha utaroĩ ũhoro aumenye mũndũ utaretĩkĩtie etĩkie na nĩ gũgũkinya ihinda ũkĩ haha twanjie kuga rĩu tũrahoera arĩa arwaru mũndũ ũcio ahone rĩ mahĩtia meha Ngai witũ akũrathime na njĩra nene mũno Salome na nĩngwenda ngũrie kĩũria kĩmwe tũkĩrĩkia na gĩkĩ nĩ kĩa mwĩrĩ tuyaga ningĩ atĩ tũkĩrikĩre atĩ ũrikagĩre
Nĩ kũrĩ andũ marikagira mũri. Na ũtananjũria he kaũndũ ngwenda gũgũcokeria tondũ andũ acio mũcamanagia nao magakũrika no ũtũire nĩ ũndũ wa hihi kaũndũ makoĩ nako na hau. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai erire Elija atĩrĩrĩ amũcokeirie akĩmwĩra okay, hĩndĩ ĩrĩa amũtũmire Ameri-Beora nĩgetha athiĩ akagĩre Elisha rĩ amwĩrire atĩrĩrĩ njĩra nĩ ngwĩtigĩria andũ 7,000. Yes. Na nĩ ambĩte akamwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩtigĩirie 7,000. So amwĩrire maita merĩ. Nĩwe andũ aya 7,000 ndamwĩrire meko. Na Ngai ũndũ ũrĩa ekaga rĩ ona thaa ici andũ arĩa Ngai ehithĩire mbeũ ĩrĩa arenda kwarahũra nĩ ũndũ wa gĩconoko gĩkĩtwo nĩ atungatĩri nĩgetha Ngai ambi kwarahũra aya rĩ nĩwe Ngai amahithĩte kũ. Amwe me ũmaraya-inĩ, amwe me ũici-inĩ, amwe me njohi-inĩ, me maũndũ-inĩ moru mũno. Nĩ ũguo maandĩko moigaga nĩ kũrĩ ciana cia thamaki igeka atĩa igathinikanio kwa ngoma arĩa me ũhunjia-inĩ thaa ici magathi kwa ngoma. No arĩa kũrĩa nĩkuo Ngai ahithĩte andũ nĩgetha matigakũranwo nĩ Jezebel. Kũu nĩkuo Ngai akũhithĩte ndũgakũranwo nĩ Jezebel. Akorwo akũnina kũu arĩ kana ũici-inĩ. Kũu nona kũu arĩ. Nona kũu arĩ. Tondũ kĩrĩ ndahũra ũmaraya. Kũu nĩkuo Ngai akũhithĩte. Nona kĩugira thoma makoria atĩrĩrĩ. Kotũire kaĩ mũndũ ũyũ atathiuaga no igua nona kũu arĩ kũu nĩkuo Ngai akũhithĩte nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ. Ngai nĩ akũhũthĩrĩte mũno ũguo tũkoretwo tũgĩũka tũgaikarĩra haha tũrĩ atungatĩri ũguo ndambia ũmũthĩ nĩ ngoro nyingĩ mũno Ngai agarũrĩte nĩ ngoro nyingĩ mũno Ngai ahotete gũkinyĩra through we atĩ tiga nĩwe na channel ĩno yaku ndingĩahota gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ njarĩrie andũ arĩa ndarĩria. Koguo Ngai nĩ akũhithĩte ndũngĩatungatire ihinda-inĩ rĩu tondũ tokorwo ndũngĩrĩ ũgĩka ũreka ũmũthĩ. Ngai akũrathime nĩ ngwenda gũgũcokeria ũguo njũria kĩũria gĩakwa. Ndĩna kĩũria ngwenda gũkũria. Nĩ ngwendaga tũthi mwĩrĩ-inĩ kidogo. Ũtigakĩrikĩre mũno. Ona maandĩko nĩ maugaga atĩrĩrĩ tiga gũthinga mũno. Arĩa gũkĩũraga wĩ mũnini nĩkĩ. Andũ gakĩagane ningĩ mũno nginya ũgĩtunĩhage mũkonyo. Nĩ ũranyita. Rĩu wagana mũno ti Ngai ũgũkua. Nĩ ũgũkua. Na wathinga mũno nĩ ũkaheo muoyo. Ũguo we nĩwe wĩna mũnyaka. Ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ tondũ wĩ mũtumia mwega Salome. Arabu rĩu wĩ mũthaka ũitĩte guoya haĩ rĩu niĩ ndĩ mũndũrũme ndĩrakuona. Thengiũ. No ũmenye rĩu aya makũyũ ũguo marakuona rĩu ũmenye rĩu niĩ ngũĩ nginya ũgĩthiĩ. Ano kaingĩ arũme nĩ twendaga kuona mũndũ agĩthiĩ gũkĩra agĩũka ũũ. Njĩtĩkĩria njarie ũguo tondũ nĩ ihinda rĩa kwenda rĩu twathi mwĩrĩ-inĩ. Ũkenire ũconokire. Nĩ ũranyita. Wĩ mũthaka wĩ ndungata ya Ngai Ngai nĩ akũhũthĩraga wĩna andũ marakũrũmĩrĩra hau. Ngai nĩ akũhete hinya na wathani wa kũhoera arwaru makahona kũhera andũ arĩa matarĩ mawĩra makagĩa na mawĩra. Githĩ tiguo? Na haha kwĩ hĩndĩ warĩ na mũthuri nĩ mwagire na separation. Rĩu ũngĩona mũthuri no ũhike. Okay. Tondũ reke ngwĩre gĩthuri kĩrĩa mũngĩcemania nakĩo gĩkũhikia no kĩgwĩre mũno. Ngai akũrehere gathuri gatongu biũ kega gatarĩ na ritho rĩega. Gathuri no merũ-rĩ gathuri gaka rĩ gatiroka atĩ indo ci moko mwethe indo tondũ kĩrĩ mũthĩni nĩ goke na indo tigoke haha ge gathĩni. Ngai angĩkũhe mũthuri rĩu thaa ici rĩu no wende kũhika. Okay, ũndũ ũrĩa ngiuga Kabuzi tarĩ gũtirĩ ũndũ mũritũ ta gũtungata ũguo ngoretwo ngĩtungata ndĩ single. Ndĩna tũmĩaka we kuma rĩrĩa twaseparatire na mũthuri wakwa. Koguo ihinda rĩarĩho rĩa korwo nĩ ecokagĩra no nĩ mĩaka mĩingĩ. Na ningĩ ikarĩte ngĩetereire Ngai and I'm still young ndĩrakinyia 40. Koguo ndingiuga no ndũrĩ ũguo ndikehie tondũ ũmenye waringa 40 rĩu we no wauma ndingiuga nĩ gũtũra ũguo ndikehie wanjia gũita maĩ ndikehie na maandĩko maugaga ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu wa kwĩhokeka. Koguo no nyende Ngai angĩndirikana na ndehere ũrĩa ũngĩnyitĩrĩra ministry mundu mwĩtigĩri Ngai mundu ũngĩnyitĩrĩra kĩoneki gĩakwa mundu ũrakũhe gĩtĩo mundu ũrakũmenyerera mundu ũrakũhe wendo. Rĩu he handũ ingĩenda gũkũrũnga kidogo
ati wetereire Ngai ndetereire Ngai riri angikorwo muthuri uria ni ekumuthondeka tondu ni Ngai uthondekaga uru uria angikorwo ni araria mugarure no sometimes twarie kidogo Salome ri Ngai ni ndahikanagia no anyita Mariko mange mauga atiriri nake Ngai agicuthiriria akiona tiwega mundu aikaragia wiki niguo akimumbira mumuteithia nigetha mekage atia maikaranagie ndiguciria andu Ngai ukire akihunjiria Adamu akimura riu kana Adamu tukionio ti ure yahoire higite kuri na kunyo nigetha rero mutumia ando ranyita na sometimes no wega Ngai aruta wira wake ri na ithu tukaruta part ya hiyo na kuma ende Adamu na Eve Ngai ndahe mundu mutumia tono na Adamu amurira niwe wahaire mundu uyu that's it akieherera that's it nigo ndakora atiri no aria kigo kiega muno by the way waria ta mutumia mugi te Ngai angidehere uria wi wakwa riu thina wanyu ukira undu umwe na ha ni njaragia muno ukoraga mundu ona mutarikitie kwaria haha ni ngienda Ngai andehere muthuri uku nake ri atuike riu karigwo atiriri ona nduri urona no aje kumuigira mawatho na masharti no anyita kana Ngai akurehere muthuri uria wi waku otoguo ndirauga gathuri gatari na ritho riega ndirauga ni urareherwo gatari na ritho riega ni kwaria turaria no we waje kuga nie ndingi no kana ureherwo muthuri utari na kuguru kumwe no ni muthuri na hinya na ichoka na indo no ndari na kuguru kumwe kurengeirwo agitinaini uria wiwa waje kuga kai Ngai uthuirie atia niki kingituma undehere muthuri utari kuguru kana ureherwo gathuri gakuru kena indo gatigitie wiki igire gakue no Ngai arenda gakuhikie na gutigire indo acoke akorage we nayo waje kuga Ngai ungindehera atia gathuri yuri ngukwira atiriri nama na roho wa Ngai maandiko maya mauga atiriri rathimanagai niguo no mutikarumane niguo nuona fiu angikorwo fiu Ngai none ari wega akuhe muthurira wi waku tondu reke ngwire Salome na ninjui ni oi wina experience na nikio ngwire ndi mwiri ni fiu gutiri kindu kiega mundu iguaga ta mukomete uri ni muri nyueri iguaga tu githuri kira gutheca na njuri ha githuri kira ngorotera githuri-ini ta kiria tari garigo ku nyumba nikio kira ngorota ku gutiri kindu mundu iguaga wega ta kiu ta wina mutumia nyumba no anyita ohete rithu no indo arathambia ku agikamuraga indo gutiri kindu mundu aiguaga wega ta kiu agikorwo fiu Ngai ni oi Salome ena kigongona amuhete nigetha arute wira wake na kigongona giki ni kirabatara muthuri tondu kigongona ni gibataraga muthuri muthuri ugukwenda muthuri ukuhe gitio muthuri ugukumenyerera no anyita na muthuri uku understand we ni wira wa Ngai uraruta tigibatithio rire urathi gubatithia andu na guku kimiriri akwira githabari icio ndikwenda ukumutigo hau arugamite no thio batithania no coke na onake riu abatithio nigetha mitugo yo ya kugiriria gibatithio githi na mbere ri nino ni mai mariko ni ranyita uguo ri ni gukuhoera atiriri oguo wauga Ngai akuhe muthurira wi waku nawe wona ndukae kumuigira mawatho maingi na masharti maingi tondu gukire mitunda ningi ukinjigire ugikinjigirira ndigo atiriri we kari ukaheana muoyo na ni ndihingurire njike atia ndingera no pastor ndungera pastor ungienda ki mundu wa kawaida mundu wa kawaida kimundu kimwana biashara uguo kihonoku kiui Ngai gitereba kinene kia ndege ti ati ukagwa ati utwarithagia ati kiria hau hurumbaru haha ogi ati urenda Salome no akihoe mugie kiria Salome ndarenda pastor na hau no higa Salome ndarenda pastor Salome arenda mundume wa kawaida mundume mwitigiri Ngai mundume uraruta wira wake mundume ukumwenda maheane gitio marere ciana na muciare muno mucoke murute wira wa nyumba ya Ngai kuna atumingi muno atungatiri na athuri ona ti pastor ona angiona tutimoi no ni mamanyitagira na mathoma goku uguo ni ngukwendithĩria maundu mega Salome na Ngai witu agwike maundu mega na otoguo
uthiaga ukarutira andu magongona mega no kamarathima ona Ngai ni akurathime na Ngai akuongerere miaka mingi muno ya gutura guku muhuro wa riwa nigetha maundu tumara twaria muthenya wa umuthi tukamonaga thutha wa miaka 10 tondu internet ndigitharagia githiguo mundu gwitwo mutungatiri Sarume ni ariukaga gutuhe horo mwega wa Mwathani Jesu ekubitwa program agoka agaturuta agatukania agatwira ha twagirwo ni kugera o Sarume na experience ya muci ni uria muci wambagiriria ni uria muci uthiraga ni uria muci ucokagio githitiguo ni aruite bara cia kimuci cia kimuci siblings ena experience ya maundu macio mothe uguo kindu kiria ingienda muno na gia bata no nyende Sarume ututigire namba yaku ya thimu officially na mbere uhuragirwo koya nigetha mundu ungienda gukuhurira thimu no akuhurire na ore Sarume gukorwo agiuka maita maingi nitugukorwo tukienda kumenya ni atia tungiteithania nake uhoro ukoni ministry yake to ni nju ni kuri andu mendete kuruta wira wa Ngai ona nyumba-ini ya Ngai wa mbere no nyende kumenya kanitha wiku kanitha ya Matangi wa Kenya Kibori oyaga hau tukutuku ukauga wiro okitukutuku ire rathie rurie primary wiki bogi uria rurie primary no kwirirwo no riu ni hari tukutuku ithiaga so oera hau Kibo urehagwo nja wa kanitha kanitha itu ibara-ini harurie primary na nikoragwo na huduma nikoragwo na kila yao na fee niguo njiraga andu uria iguru rirauga on Tuesday niguo tukoragwo kuo tukoragwo na huduma on Tuesday na Sunday kuma thaa cigana Tuesday kuma thaa 3 nginya thaa 9 that is Tuesday each and every Tuesday naguo muthenya wa Sunday kanitha tukiambagia thaa 2 kanitha ambagia thaa 2 tukarikia thaa 8 warikia hau ni ukionaga andu uri atatu ndarikia hau ri yes okay Sunday no ngoro ni ngoro bado na deliverance ndio andora matangihota guka weekdays so ni ngoro na huduma bado Sunday na deliverance na mundu utangihota guka kuikara thina ke Tuesday ndimuonaga ru Sunday after service turikagi service thaa 8 ukuma hu ngona mundu uri ngihota kuona namba yaku ya thimu ni 07 namba yako ya thimu ni 0722 88 55 iyo ni njaga 0722 88 55 iyo ni namba ya mutungatiri Sarume namba no turakira orphans ni njui ni ndakira ciana cia ndigwa ni undu wa guga kwi andu riri mendete na by the way andu ni mendete kuruta wira wa Ngai na ni mendete muno kunyitirira wira wa Ngai so kanitha ni kurikiria turarikiriria ndukira tutahotete kurikiriria ri ndina nyumba cia ndirakira orphans twakite kanitha iguru na kuo thiri ni nyumba cia orphans so hari ru ndaremereirwo ni hau kanitha ugigikate no thini kuonemereirwo no kanitha ndingiuga ndionete Ngai na nikio ngugite ihinda ringikinya na no ria gikinya na uhoro ria wi wa ma ona korwo hi no tugerie kuhura uhoro wa Ngai tondu andu ni mahurite ahunjia muno na njira nene ni ndirathi ngiuga Ngai ndagaga andu ake aria mararia uhoro wake na mana roho wa Ngai ni kuri mundu wi anja ya kuruta wira wa Ngai na undu uria ungenagia muno wa Ngai ndairaga gutira makania wina mbeca cigana he muthuri murata wakwa muno ukaga wetagwo mutungatiri wa Gaberi ni aragura kea kuria gwa kirima kuria kurari na ngahiha na nikuo atungataga riu ni marerirwo handu ha gutinda makiehera ri macokie mbeca nigetha manengerwo iwanja icio nigetha magiakire Ngai riu wa Gaberi angenagia muno akanjira he mundu urandumire ciringi 50 no cio mundu munathime muno na tigo uguo no me ndungiuga riu nake andumira 50 yake ti yaku ni ya nyumba ya Ngai to mundu cio ndauma kindu ki 50 yo niyo ihuragio he 950 ikagura thimiti uguo no nyende tu ni tondu watha cia Ngai tondu uguo Sarume akuithitio murigo wa nyumba ya Ngai no horo wa gokira ciana cia ndigwa ni muyo ni tukaga guku tugetia mitu na ki tugathi kuona ciana cia ndigwa ungikorwo wina mirongo yaku 5 tu ikiria mutungatiri Sarume muikirie athi akire ciana cia ndigwa ungikorwo wina igana riaku ni riega ni rikuongerwo he 50 ria
ciana icio irie ona ũgĩkorwo wĩna ngiri igana kana ngiri ũrĩa Ngai angĩkorwo agũteithĩtie ona no wage mbeca no ũkorwo wĩna nguo ũngĩhe ciana icio ciĩkĩre handũ hũrĩra Salome thimũ ona tarĩu gũkũ nĩ gũkoragwo na nguo nyingĩ mũno irehagwo nĩ andũ mokaga magaciga gũkũ igũrũ mũndũ wa kũhũrĩra thimũ ona nĩ gũkĩngaĩra hatirĩ na thĩna kuma hau hũrĩra Salome thimũ no ũkorwo ndũrĩ na nguo icio no ũkorwo ndũrĩ na mbia mũhũrĩre thimũ mũmĩrĩrie mwĩre mwana witũ kinyira o hau ũkinyĩire tondũ nĩ ndĩrarigwo andũ marauga atĩ ahunjia ahunjia andũ marahũra ahunjia makauga ahunjia nĩ mĩkora ahunjia nĩ maranyua njohi ahunjia ngasi njui ciathire ciaikũrũkire rĩu ningĩ kũratuĩka agũkũ rĩrĩa Benihini kũratuĩkire nĩ egũka atĩ nĩ mũhoi ngoma rĩu akĩrigwo kaya mendaga ahunjia arĩkũ mwendaga ahunjia arĩkũ inyuĩ Ngai nĩ etigĩirie ake na nĩkĩo Ngai ararahũra airĩtu taya anyinyi nĩgetha maheane ũhoro wake mwega wĩna ibaũ ciandĩkagwo gũkũ barabara na gĩbaũ kĩandĩkagwo nĩgetha gĩkũmenyithie kũrĩa ũrathiĩ ndũngĩũka munye gĩbaũ kĩu tondũ rĩu nĩ ũramenyire hau rĩu ũgathondeka ona andũ angĩ nĩ marabatara kũmenyaga kũu ũthiaga ũigĩtwo hau Salome nĩ ũndũ wa andũ acio mokaga hau magagũthikĩrĩria na no gũgũka andũ angĩ aingĩ tondũ wona Ngai agũtungata aya mone ũtheri nĩ marĩraga arĩa angĩ nao magoka ũguo namba ya Salome officially yoka 0722 88 55 222 ndamenyita 0722885522 iyo niyo namba ya mũtungatĩri Salome na Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega 0723 023 684 niyo namba ya mĩtambo yanĩkĩo kĩigaga na Ngai witũ amũrathime asanteni.